Mwirori wa Kameme TV ni makahinda kangĩ nĩ mathaa mangĩ mega thĩinĩ wa mũciĩ wa Kameme TV na hano niho ngwĩra tũcemanagia o mũthenya wa kana mathaa ma thinacara na nuthu tũkĩenda kũrora marĩa marekĩka thĩinĩ wa nyũmba ona ningĩ mĩgũnda itũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa makĩhana na mũthenya wa ũmũthĩ tũticenjeirie maũndũ taguo maũndũ kwagĩra maũndũ ũrĩa magĩkorwo makĩhana na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngakorwo ngĩcera itũra rĩa Ruiru ngacemania na mũndũ ũgwĩtwo Israel na kanjĩra ndikũrĩ Israel umĩte nakũ kana nĩ kuga atĩa Deu nilio litwa. Thank you so much. Mwiroreri wa Kameme TV ni njĩtagwo Joseph Israel. Niĩ ndĩ mwendia wa mĩgũnda ona nyũmba na tũrutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Zero Hero Properties. Niĩ nĩ niĩ nũgamĩrĩire kambuni ĩno twĩ haha Ruiru Town, Gakindo House, ũngĩũka hau nĩ ũgũtũkora room number 104. Ũcio nĩguo wĩra tũrutaga na nĩ tũkenagĩra wĩra ũcio. Yes. Rĩu mũthĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩaranĩria nawe igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya mothe. Na rĩa mbere biũ ngakĩenda kũria Zero Hero nĩ kuga atĩa riumanĩte na kĩ? Zero Hero rĩ nĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ no na gĩkũyũ riugaga atĩrĩrĩ kuma kĩndũ gũtarĩ ũgatuĩka njamba. Noguo nĩguo twĩkaga ithuĩ gĩkeno gitũ kana wendi witũ nĩ kuona mũndũ ũtarĩ nĩegĩra na tũkoiga atĩrĩrĩ tũkũrutaga from zero to hero, tũkũrutaga level ya kwaga nginyagia ũkegwatĩra kĩndũ. Ũcio nĩguo twĩkaga from grass to grace, from zero to hero. Na Ngai akonekana thĩinĩ wa maũndũ macio. Na Ngai akonekana. Na ni fact rĩ Zero Hero rĩ mandĩko-inĩ atĩ Ngai nĩwe ũrutaga mũndũ kuma kĩara-inĩ kĩa mahuti akamwambararia arĩanĩre na nene. Na ndio harĩa mbere nĩ anjũĩ. Ũrĩa harĩa macio nĩ makanitha. Rĩu tũgĩcokeria harĩ ũhoro wĩgiĩ Ngundu na Uikaro. Ngakĩenda kũria thũgũrĩ nĩ nyingĩ mũno nĩ maũndũ maingĩ makoragwo meho nĩ biacara nyingĩ mũno ũrĩa mwanake mũnini hihi tũkĩaria nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũkĩrora nĩ ũkorwo ũkĩingĩra biacara-inĩ ya mĩgũnda? Niĩ ndanaruta mawĩra maingĩ mũno. Ndanaiga ona kambuni ĩngĩ ĩyo yarutaga wĩra wa transport no thĩinĩ wa ngoro yakwa na gĩkeno gĩakwa rĩ nĩ ndakenagĩra kũruta wĩra wa wendia wa mĩgũnda na manyũmba. Rĩu that is where desire ĩkoragwo na ngiuga atĩrĩrĩ hau nĩho njiganĩire na no nginya ndĩgĩkinyithĩria desire yakwa. Rĩu tũkiuga na wendi witũ tũkũruta wĩra tu tũcoke tũrute wĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩrirĩria kwendia mĩgũnda na manyũmba no ngakinyĩrĩria wendi wa agũri aitũ kana investors. Yes. Rũgendo rũraihu rwanjĩgia na ikinya rĩmwe harĩa ndakũmenyera kwa gũkorwo tiho wanjĩrĩirie no ũkorio wĩna mũnyaka mũno nĩ harĩ karũgendo karĩa mũndũ ageraga. Niĩ ndanjirie ndĩ mũhũri wa bodi cia ngari ndĩtaikanga ngĩũka nginyagia rĩu harĩa ndĩ na ndirĩ ndĩrarũgamĩrĩra. Rũgendo rwaku thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno rwanjirie ha? Rũgendo rwakwa rĩ nĩ rũnene mũno mũno Israeli rĩ to wendia wa mĩgũnda ekaga. Israeli nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Niĩ nĩndutĩte mawĩra maingĩ toguo nduga hau kabere na ndanjĩrĩirie ndarĩkia thukuru o ũguo nĩ ndirikanaga ndokire ngĩamba ngĩthiĩ college yathomithagio ũhoro wa environment. Hau nĩho ndambĩrĩirie no ngĩkorwo na thĩinĩ wa ũndũ ũcio ndathomera tiguo ndĩreka na hau nĩho ndoimire hau ngĩona atĩrĩrĩ niĩ wendi wakwa nĩ kwĩandĩka marĩa matũrigicĩirie tigana namo. Ona acio matũrigicĩirie no gĩgĩtũteithagia thĩinĩ wa wĩra ũyũ tũkĩrutaga no mũno rĩ wendi wakwa warĩ wa kwĩandĩka na hau nĩho ona ndaruta wĩra wa kũina gĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ kũina rĩ bado ndirĩ ndĩrakinyĩrĩria my desire na hau nĩho ndokire ngĩanjia wĩra wa kwendia material guo. Mbohore hanini atĩ wĩini waku mwaregana naguo nĩkĩ? Wĩini ũrĩa kuo na no ndĩraina nginya ũmũthĩ no ngiuga atĩrĩrĩ beside kũina rĩ nĩ ngwenda gũkinyanĩria kĩoneki gĩakwa gĩa kũruta biathara. Biathara no ĩreka atĩ thĩinĩ wakwa ndĩrabatara gwetha ciringi ĩngĩ na nĩgetha ũndũ ũyũ ona wĩini nĩ wendaga gũbandwo. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ na niĩ ndĩ mũthuri na ndĩna mũtumia na ndĩna ciana nĩ ngũbatara kũruta wĩra mũno kũruta wĩra tondũ kĩheo gĩkĩrĩ o kuo na kĩrabatara gũbanwo no nĩ kũrabatara ciringi ĩngĩ na rĩu hau nĩho twokire tũkiuga rĩu tũrute wĩra na nĩ ndirikanaga twambĩrĩirie na kwendia wa material cia gwaka tukihingura cuma thimiti tukianjia kwendia muthanga tukianjia kwendia mahiga na tumendetie muno na kuma hau tugicoka tukithie tugiaka SGR na SGR ni njakite muno na tuma hau SGR ni ori ndokire ngiuga atiriri thiini wa transport ri bado tiho kioneki giakwa kiri kioneki giakwa ki thiini wa wendia wa migunda na manyomba riu kuma hau ni ho ndoimire ngioka ngijoin kambuni ingi ngiruta wira nayo
riu ngithoma haria ndathomire na ngigia experience wega riu nginyagia haria mwathani aranginyithirie tukianjia Zero Hero Properties. Yes. Ona thengi okorwo ni uthite kambuni ingi no gathomera maundu maya no okorwo na withini wa ukui wa cuma na wendia wa mithanga. Maya mothe makahana tari gacira marakuhingura nigetha nayo okorwo ina haku. No na kuhana uguo ni haumagira haria mundu ugaga haria ndionete anga hani hari gathina itamenyanite nako hihi nigetha okorwo kirika thini wa wira uyu ni mathina mariku manjirie kuhurana nawe? Mathina ni maingi na gutire kindu kiega kiumaga hega. Ni tuturiinitwo muno na nie ndikire mundu wa kanitha na ni twoya atiriri Ngai ni atutwaraga karugendo na nie ni ndwaritwo karugendo kega na igikinya handu thiini wa wira uyu rimwe wanakinya handu tugakora tutire kindu rimwe turarire rimwe tukahingirwo nyumba taria me taoni no remiteri tutiakwire ngoro na tukiuga kioneki gitu nikio kiratutongoria na thiini wa wira uyu kuri na challenges icirio kuo no ni twirutirite na kurugama tondu wira no nginya tungiruta. Nginyagia hari ukiri no akihurana na mihinga yothe no akorana nginya ona mbeca rimwe citiraigana. Maundu macio mothe magikika ni haria mundu ekaga kaundu kamenya nima ikinya ria mbere ria kuhotana ni ria kinya. Thiini wa wira ucio ni ha waiguire hani ta ndahotana? Thiini wa wira uyu wa wendia wa migunda na manyumba reke njuge ona haria twanjirie ri tiho turi tondu na kwanjia kwiragwo undu wa kwanjia utiukaga upikete uguo no Ngai ni agituheire customers aria tuheire na magitunyitirira muno no ithuĩ na ithuĩ tutiakwire ngoro tukiuga ni tuguthii na mbere tondu kiria gia tutongoririe ni kioneki gia kuruta wira wa kwendia migunda na manyumba na kuruta na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Twanjia ni twari na challenges uguo mbeca itiraigana rimwe customers ukaigua hari customers maroka na ti agũri na twamatwaraga tutekurĩhia riu amwe maroka me joy riders mundu wa kwĩra ni ekũgũra na ndaragũra na riu hindi ĩyo ni ũhũthĩrĩte fare mũgũnda ni ũgũrire no otoria ndoiga ati maundu macio mothe ni tuhuranite nao no ni akinyire handu Ngai agitutumira andu magiuka na nginyagia haha no maroka na no turamarutira wira na tuteithĩtie andu aingi na tugakena muno. Ngai ari o gĩtĩ-inĩ. Ni migunda irendio riu customer ni moka nyambe ndugamie rugano rwaku hau njuri atiriri thuguri ya migunda mundu uragura mugunda nigetha akorwo akiuga ni agetera nigetha akorwo akiwendia ni biacara ĩrĩa njega biũ mukenya akorwo agika? Reke njuge atiriri one investment ya migunda ri it is the best investment. Reason tari wagura tĩri utigandaga utithukaga tĩri wona wagura ona ũngĩgũra ũmũthĩ wendie rũciũ uti depreciataga ni kũgĩa value ũgĩaga na njuge atiriri ona mwanake munini wi hau akone arenda guthura investment ĩrĩa angĩka no ndĩmũ advice oke thĩinĩ wa tĩri na ithuĩ ta Zero Hero ri tuge ati ona kũigithia gwitũ reke tuge ni tugite faida na tukona kindu ni tondu wa kuigithia thiini wa tiri mabiathara ni maingi na aria turutite otacio ndagweta no njuge atiriri thiini wa wira uyu turaruta ni uratuhe kanyamu kega na tukona kanyamu kega onaga gu celebrate na family citu. Ewe kuria twana igua andu ni maiyetu ukaigua mundu twathire kuu tukinengerwo certificate ona ti cia ngani cia kambuni ti cia githirikari mugunda ucio nduri wa turithio ndathire gwaka hangi ona mundu ungi nake nenda kwenja kioro giake hau twi broti-ini imwe. Mathina maya mothe me thiini wa thuguri ino na ngeciria ni undu ni thuguri na mbeca gwa thaa ici hihi tungihurana atia na mathina maya? Mathina maya ri ni mamari kuo andu ingi manacaya andu ingi manarira kiria mundu acokanĩrĩirie kiana tunywo family ikarira muno no nie no nyende kuga atiriri na niguo njiraga andu aingi oguo urona kuri na andu mararuta wira utagiriire oguo noguo kuri na andu aria mararuta wira na njira ya uigiririku na wani no nyende kuga atiriri ithuĩ ona aria twanateithia no marute wira ati ithuĩ ni turutite wira ki mwagiriru na ota Zero Hero uria turoiga ni gukinyirithia kioneki giaku no na kuhana oguo njuge atiriri andu matigakue ngoro tondu na nie njugire ndi wa kanitha kirikano ni kiugaga atiriri ona muti ungitemwo ni uthundukaga ringi ndukanakue ngoro na ona mwaka ta uyu mweru tondu maundu ni kweruha ni wega mundu kuriganirwo tondu kirikano ni kiugaga riganirwo ni aria makuru nigetha Ngai anjie undu mweru riu no njuge atiri na njumiriria andu ona aria manatunywo matigakue ngoro kioneki kiao ni gikuhinga ni tondu nake Ngai ni akinyanagiria. Yes, hena mundu wina wendi muno akorwo akigurira mugunda
no eka mathabu make akona kiria nyamukagira na uria ngoragwo ngihuthira mbeca ciakwa ndiona family yakwa ndina mutumia ndina ciana ndina andu itu makorwo makinje akaona ni mwenyewe ni ngoragwo no turo wakwa no akauga fiu thini wakwa ni ndenda gukorwo ngiamukira mugunda no nyende kuga ndina gatiri handu mundu ucio angika atia nigetha kiria gi thini wa ngoro yake ikinyanire mundu tocio ri ni oke kwa Zero Hero Properties tondu kioneki gitu ni gukinyirithia riu kioneki kiroto kiu wona woka na kiria wina kio uke twaranirie ni kahora ndu kiria ndina kio yes ko kiria ndina kio urenda ngoro ndina kio riu ri tugire atiriri kindu kia mbere ni kioneki tondu kiu nikio kina bata kioneki ri ona kirigo ni kiugaga atiriri kuria gutari kioneki andu nimekaga atia ni kura moraga nima riu kioneki kiu nikio tukinye kiu nikio tuhingagia ithue na wira waku ni kuoya ikinya ria witikio wona woka hau ri uke Zero Hero Properties uke twaranirie njigire witikio iguru wa mbere uka twaranirie na ningi kuiga atiriri ithu tugaga atiriri no tuku advice uri ogwika no uguo riu hau niho ha bata muno wona woka twaraniria ri then tuku advice hari okwanjia uri ogwika na tugire atiriri kanyamu karia wonaga ni kanini ona kau kanini ri no gaguteithie wamukire gatiri tugike wega i ndiratu-ini cia mwiroreri na kioneki ndina kio biu no kiria nyona ni keni ndi wabici yanyu nitwarie tuigure kandu guteithania tukwanjia riri hau hakuga atiriri one wina kioneki na wina kanyamu kanini icio maundu meriri ni maiganu kau kanini wina kori kau niko tuhuthagira uke twaranirie kau kanini tumenya atiriri ungiigirira thiini wa kanyamu kau kanini uigagire kanyamu kaigana atia tutwarane itinya gwa itinya na nginya muthenya umwe wone atiriri niwe gwatira gatiri na hari mweri no ngoro ngihonokia 10,000 yes gitokuruta wira muno 10,000 koja ni mbeca njega muno 10,000 ni mbeca wona wacicokaniriria o kahora ukora ati ni warikia kuriha na niwe gwatira taito na yandikitwo ritwa riaku yes Israel mukoragwo na project cia nyumwe no riku project ira twina cio ni nyingi no tha ici turamba ku concentrate na project hare handu hetagwo matu town wahitoka matu wakuingira bara itagwo Kivandini Masinga bypass twari na plot hare matu town ine icio ni turarikirie kwendia riu twi hau Kivandini Masinga bypass wathie tu ndagika nini ni ukora plot citu hau na plot citu turengaga 50 by 100 na wona warikia kuriha tariu thiini wa nitutwaraga andu every Saturday and Wednesday aria mokaga ri mundu wina mbeca cash tondu gukiri andu moigaga ithu tutikwenda gutwarana pole pole turaciendia 150 no wari ha cash tukoiga atiriri tukwendia 140 ithuĩ na ithuĩ tukagwikira kindu gitako discount no wakorwo nduri na 140 kana 150 twakwira riha 50% na icingi no thie na mieri 6 urikie kuriha ndeno korwo kirora kamera iria unengere mwirori wa kameme kiuge hukia mwisho na ningi umwire angenda gucemania na inyu kuria angimuruta kana ni wabici kana ni nenda-ini nigetha mukorwo mukiaraniria mwiroreri ithuĩ tukorwo haria Ruiru town building itagwo Gakindu House mwirori na ni ndikire na undu ungi wa kuongerera ni ngwiraga we ungithamaka na ni ndathamaka koguo tukiaria cia Zero Hero ni kino giakwa kuona kana no turakinyukithania wega wira wakwa ni guthii kumatha ukurehera andu aria we urenda nayo wakimona mwako mukinyitana tondu rugendo ni ndugu ni ndugu no nganjuge tuthii na mbere kwirora Kameme TV makiria tabarira ya Ngundu na Uikaro tondu haha niho mucii.